Raila Odinga niwe ũtongoretie Mbatũni ya kĩama kĩa ODM kũmĩrĩria bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yandĩkire riboti ya BBI, na nowe ũrarĩ seneta wa Garissa Yusuf Haji kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake. Ageni manyitĩtwo ũgeni nĩ mũriũ wake ũrĩa nowe mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Haji. Akĩũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno, Raila oigĩte Haji nĩ ararutĩire bũrũri wĩra kwa ihinda iraya makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, na nĩkĩo aracakayo ta njamba ĩrĩa torete gutungatira muingi. Vile alikuwa waziri wa mambo ya internal security kwa muda, na yeye mahali kote ambaye amefanya kazi kwa uadilifu na uaminifu vile vile. Alikuwa na marafiki wengi zaidi katika taifa letu. Kwa hiyo kifo chake ni pigo kubwa kwa taifa letu la Kenya. Ameba a kamĩtĩ ya BBI ĩrĩa Haji ararutĩte wĩra nayo magĩthiũrũrũka bũrũri kũngania mawoni ma kwandĩka riboti ĩyo ya BBI, onao matitigĩtwo na thutha. Na baada ya kufanya hivyo wakaleta ripoti ya kwanza ambayo tulipeleka kule Bomas of Kenya. Yeye mwenyewe alikuwa ndiye mwenyekiti wa kikao hicho ambaye walitoa ile ripoti yao. Baada ya haya yeye akiongoza hiyo kikundi wakazuru tena Kenya, wakifanya town hall meetings na Wakenya juu ya hiyo mapendekezo, hiyo ripoti. Hamwe na andũ angĩ mekinyĩtie kwa Haji nĩ minista wa kĩgĩna Ukuriatani na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa motungata mamwe ma Nairobi niwe Major General Mohamed Badi. I really all the time with a lot of pleasure and pride I associate with this family, with his people from Ijara. Haji akuire muthenya wa Jumatatu mathaa-inĩ ma kĩroko na gĩthikwo mĩaraho ya muthenya o ũcio kũringana na mawĩtĩkio ma ũndũire wa dini ya Gĩithĩramu. Mũnini wa President William Ruto nĩ aranyitanĩire na nyũmba ya Haji mũciĩ gwake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kwa njia tofauti. There are those he brought up in the administration sector.